yo, that's a boy. Can I eat you other alata? Can I eat you other tumia? Apunyoro no aladie na bere na rage so kanadura. Apunyoro no aladie na bere na rage so kanadura. Ikereria I asiari, ikereria I gekoyo, inyo ituka kitaigwa I. China, Badi South Africa, Saudi Sudani, Badi Dubai, Badi Dubai. Baya mobi torende kono to tigro to derumbo. Baya mobi torende kono to tigro to derumbo. Waithaka wa Jeni nĩararĩ na mũgithi kĩrabu-inĩ kĩa Sherehe District kũrĩa mwena wa Kiambu, na rwĩmbo rũrĩa arakĩinire nĩ message araheanaga agĩkĩra andũ wa Munyoro no irathiĩ na mbere gũtirĩ gũcokera acoka na thutha, agĩkĩmera Gĩkũyũ nyũmba ya mũmbi gũtirĩ handũ ĩtarĩ, wathiĩ USA ĩkũ, wathiĩ UK ĩkũ, yani gũtirĩ handũ nyũmba ya mũmbi ĩtarĩ. Na arabu arakĩmera nyũmba ya mũmbi tũrĩ aingĩ tũtingĩcindwo, na andũ nĩ marakiũkire comment section ta registrar arugire was Rubwa necessary, was not necessary, unaweza mpata Kiambu Road. Nake Jemu wa Kitale augite hapo sasa ucio ndimwendete muno. Mwiti mashinani nake ni araugire hii mdomo ikifinywa utajua ujui. Uzuri ni ati Samido kaha yuko Kenya, tuko na Waithaka na Jose Gatutura. Nake Irũngũ Ngugi ni aracangĩire arauga Waithaka ni mwaki, Wangeci mwana ni ekumosha, Waithaka wa Jeni to the world.